Makĩria ma ciana 1000 nĩo mathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 97% makĩrĩkana kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu. Kũratuĩka nyingĩ cia ciana ici nĩ itindagĩra gũthũka kwa ikĩro cia mũikarĩre thukuru-inĩ ũyũ gũgĩcũngĩrĩria moimĩrĩra moru harĩ arutwo. Twarora kumana na mĩciĩ ĩrĩa ciana ici iraima, matirona irio cia kũigana na ona hamwe mati ona nginya uniform makoragwo mena thĩna. Ĩndĩ rĩu ũtheri nĩ muoneku thutha wa mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas kwĩranĩra kwambatĩria ikĩro cia thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa ũratanywo kũgacĩrithia mathomo na kũhe arutwo maumĩrĩra mega. O gũkorwo ũkiuma Kĩandutu ti kuga atĩ ndũngĩhota kwambatĩra na ũthiĩ ngathĩ nene mũno thĩinĩ wa maica. Akĩaria thutha wa gũcera thukuru-inĩ ũyũ na ũrĩa athomeire mĩaka-inĩ ya tene, Pastor Dorcas augĩte ciana gũkorwo ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete ti kĩgiria kĩao kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ, akĩranĩra kũnyitanĩra na anyiti itemi gũtigĩrĩra nĩ macenjia ũthiũ wa thukuru ũyũ kaimana. Twambe twehererie ciana ũgwati, tũgĩcoka gwĩkĩra labs na gũthondeka kĩharo na kũmekĩrĩra social hall ĩrĩa marĩkoragwo magĩkĩra maũndũ mao. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Nancy Kariuki acakaĩte atĩ thengia ya mabati moru, thukuru ũyũ ndũkoretwo na kĩharo kĩega gĩa ciana gũthakĩra, akĩongerera atĩ ciana nyingĩ icũngagĩrĩrio gũtindĩra kumana na ũkunderu wa mĩhuko ya aciari ao. Nĩ gĩko gĩa gũtũhe hope kana gũtũhe kĩrĩgĩrĩro ithuĩ ta arutani ona ciana tondũ twarora mathĩna marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa ciana iraikara no tũkaiga nĩ twagĩa ũmwe witũ woka gũtũhe kĩrĩgĩrĩro. Agĩcokeria Pastor Dorcas ngatho nĩ wĩrutĩri wake, Kariuki augĩte kwambatĩra kwa ikĩro thukuru-inĩ ũyũ gũgũtwarana na kũgacĩra kwa mathomo, akĩongerera atĩ ona arutani nĩ mekuongererwo mayũ wĩra-inĩ wao. Visit ya Her Excellency the Deputy President nĩ visit ya kũhe ciana mwĩhoko na kũmacenjeria maica ona ithuĩ ta arutani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo-inĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.